Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka matũra maitũ. Na ũmũthĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo gĩcukĩro-inĩ kĩa feri kĩa Likoni, na gũkũ nĩkuo nĩgetha ũingĩre itũra rĩa Likoni ũkoragwo ũkĩringĩra feri ici ũragĩciona thutha wakwa. Na tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na andũ erĩ atatũ nĩgetha magĩtwĩre o hihi nĩ moĩ rĩtwa Likoni rĩoimire nako. Nĩ kũrĩ na arĩa makiugaga tondũ rĩkĩhana riko, rĩngĩ nĩ gũkĩrugwo gwakĩrugagĩrwo mũno. Arĩa angĩ magakiuga nao nĩ kumana na gĩthweri gĩa gũkũ kulikoni, hau nĩho Likoni rĩakiumire. Na nĩ megũgĩkorwo magĩtwĩra. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ya andũ erĩ atatũ nĩgetha magĩtwĩre rĩtwa Likoni rĩoimire kũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Wanjikũ wa kuma Gĩbĩbĩri Gĩtambuci, kũndũ gwĩtagwo Likoni. Gũkũ rĩ, ngwĩciria rĩtwa rĩrĩ Likoni rĩ, rĩaumire kũndũ gwĩtagwo riko-inĩ, tondũ kario karĩa ge gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Pauline wa Mũrĩithi, nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ, ndutagĩra wĩra gũkũ Likoni, nyendagia nguo. Likoni twagĩkorire gũgĩtwo Likoni, no tũgĩgĩciria rĩ, tuonaga tarĩ kuo gwakĩrĩ na riko rĩrĩa inene ĩ, no tũtikĩmenyaga wega nĩ atĩa nĩ gwĩcirĩria tu. Nĩ andũ a gũkũ nĩ makĩendete gũkĩrũmarũma, rĩu nĩguo twĩciragia rĩngĩ no korwo aumire na hau. Kwa marĩtwa makwa ndĩtagwa Festus Mugabe kuma Mount Kenya South, Kitui, Kitui County. Jina Likoni ina maana ya Kiarabu, inamaanisha mahali pa kukutana. Kwa Kiarabu ni koni, koni, mahali pa kukutana, ikaitwa Likoni. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ezekiel Maina, nyumĩte Nairobi mwena wa Kasarani. Rĩu niĩ ngwĩciria Likoni rĩ rĩmanicĩte kũringana na agĩthweri rĩ liko kwani. Ha marĩtwa njĩtagwo Rose Maina, njikaraga gũkũ Mombatha, no wĩra ndutagĩra Likoni. Likoni nyonaga ta gwetirwo Likoni tondũ nĩkuo marugagĩra. Ĩĩ. Ũkĩruga kĩ? Nĩkuo marugagĩra irio tondũ ndigĩciria riko Likoni rĩkũranyitana na riko. Ĩĩ. Sasa Likoni ni kama kulikoni, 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 Likoni ni kama ulikuwa ukivuka huko, wale wazee walikuwa nakuuliza huko kuna nini, yani Kiswahili fupi kulikoni. Ndiyo maana nafikiria ilipewa ile jina Likoni. Kila ukienda huko kulikoni huko, sasa watu wakazoea mpaka ikawa ni Likoni. Maana ya Likoni haikuwa ni jina la Kiswahili bali ni jina la Kimijikenda, inamaanisha Rikoni. Rikoni ni mahali pa kivukio ambapo ilikuwa inajulikana tangu hapo zamani, jina la kitamaduni ya Kimijikenda Rikoni, lakini ulipokuja lugha zingine watu kutamkiwa wakaanza kulitamka Likoni. Thengiũ mũno na ngatho nyingĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra andũ ngũrani magĩkoragwo magĩtaũra rĩtwa rĩrĩ rĩa Likoni na marĩtwa ngũrani. Nĩ kũrĩ arĩa maragĩtwĩra atĩ rĩakiumire riko-inĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ na riko rĩrĩa rĩakĩrĩ inene rĩa mwena ũyũ, ndirakĩmenya nĩ riko rĩa maũndũ marĩkũ. Nĩ kũrĩ arĩa marakiuga rĩakiumanĩte na thweri, na kũrĩ o ũcio wagĩtwĩra atĩ we arakĩona nĩ rĩtwa rĩa Kĩarabu. No tũkĩrora na tũgĩthũrima marĩtwa macio mothe, rĩtwa rĩa Likoni nĩ rĩtwa rĩa Kĩmijikenda rĩrĩa rĩakiumanire na rĩtwa Rikoni, na rĩrĩa rĩagĩkorwo rĩkiuma nĩ gĩcukĩro kana harĩa andũ marakĩringĩra nĩgetha gũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩtwa Likoni rĩakiumanire na rĩtwa rĩu rĩa Kĩmijikenda Rikoni, rĩrĩa rĩkiugĩte nĩ gũkĩra gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũkĩringana na gĩcukĩro gĩkĩ gĩa beri kĩa Likoni, na hau nĩho rĩtwa rĩrĩ rĩakiumire. Thengiũ mũno, ngwĩciria onawe nĩ wagĩthoma kaũndũ harĩa rĩtwa rĩrĩ Likoni rĩakiumire. Thengiũ, ngũcokia mwaro na kũrĩ o studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.